Mĩario ya spika wa kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome ica-inĩ ikuhĩ ĩkoretwo ĩkiumbũrania mwatũka gatagatĩ-inĩ gake na Ngabana Francis Kimemia ũrĩa wetĩkĩtio atĩ nĩ wathikirwo no kĩhorohio na mahoya. Gatũrũ ga kumbũranio kwa njatũkano ici kararĩ mũthenya wa kũrekererio kwa ndũmĩrĩri ya makinya marĩa thirikari ya kaunti ĩtacũkĩtie rungu rwa ũtongoria wa Ngabana Francis Kimemia igongona rĩrĩa rĩragomeirwo nĩ spika. Kinokĩra mũno ndakongerwa nakĩo nĩ rũgano rũkoretwo rũgĩtwarithio nĩ spika wa assembly ĩno Ndegwa Wahome kuga atĩ gũtirĩ wĩra tũrutĩte, MC ndewe wĩra arutĩte na ndakwĩra Nyandarua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ ũkumania ũkoragwo ũkĩbangwo. Na hĩndĩ ĩyo ndaugire DPP ndio nĩ kĩagĩrĩirwo tondũ Nyandarua is a crime scene. Spika wa mbunge ya Nyandarua oigĩte atĩ ciĩko cia ungumania wa mbeca cia mũingĩ nĩcio citũmĩte etheme gũtuma ndũgũ na ngavana wake. Spika oigĩte atĩ thirikari ya Kimemia ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩbango ya maheni ĩrĩa ĩgĩtarĩrio maratathi-inĩ na mĩario-inĩ ĩiguĩkanaga ĩrĩ mĩthaka, ĩndĩ ũthaka wa mĩario weherio makĩria ma ciringi birioni 22 mbeca cia kuma rĩrĩa Kimemia oire ũtongoria citingĩtarĩrio ũrĩa cihũthĩrĩtwo. Nĩ tũkũruta itanda icio mana matatũ marĩa tũgũrĩte. ICU ĩna itanda 13 gũkũ kwĩna 2 kũrĩa Virginia na kũrĩ 3 kũrĩa North Kinangop. Angĩenda ona gũkomera itanda icio ikuanĩtie arĩ tũkũmwo kwĩna oxygen, kwĩna maũndũ mothe marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mekuo. Nurses ndandĩkĩra ICU nurses makĩria ma 8. Aratwĩrĩra ũhoro wa budget ya mwaka ũyũ ya birioni 7 no ndaratwĩra kũrĩa twarĩte birioni 22. Koguo ũrĩkĩte kwĩra andũ a Nyandarua, we are going to put this governor to account. Na governor amenye irimũ nĩ ciathirire Nyandarua, nĩ okire na marĩtwa manene akĩgwetaga President Kibaki, akĩgwetaga President Uhuru. Na maũndũ mau matikũmũteithia tondũ ndaigire akĩcokera kũgweta ma president kũrĩa bunge. Nĩ atũrutire wĩra nake akaririkanwo. No Ngavana oigĩte atĩ spika arageria kũruta kĩhuti kĩrĩ ritho-inĩ rĩene na rĩake rĩkuĩte mũgogo. Kimemia roiga atĩ waki wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua warũgamire tondũ mbeca nĩ ciaungumĩrio nĩ ofici ya spika. Igũrũ rĩa ũguo, Ngavana no aroiga atĩ spika akoretwo agĩtongoria mbunge ya Nyandarua na kĩmenyano, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩahũ ĩtiganĩte ĩyũmbe na mũthia-inĩ ũthii wa na mbere ũkegucia rĩrĩa mĩahũ ĩno ĩrang'ethanĩra. Ngavana Kimemia ndĩrenda kũmwĩra tiwe prefect wa mbunge ya Nyandarua. Mbunge ya Nyandarua ĩna ũtongoria wayo ĩnene, athiĩ akarute wĩra wake ũrĩa ũmũremete ũrĩa ahetwo nĩ Wanjikũ. Mwaka ũcio ũregete kũrĩka tondũ nĩ kwarĩ na issues. Senate nĩ yekĩrire ceiling ĩkiuga atĩ gũtirĩ mwaka ũrĩa akagwo na makĩria ma milioni 250. Najua nĩngira arĩ mũndũ mageciria ndĩ nyenje, no niĩ ndikoragwo ndĩ nyenje. Ndemere nyũmba ta ĩno ndaheanire mbeca nyingĩ mũno na mbeca iria twaheanire tũgĩanĩra twĩna assembly njerũ tũkĩaga gwaka thibitarĩ ya JM, tũgĩaka nyũmba ĩno tũrakire. Korwo nĩ thibitarĩ ndĩrakaga tũngĩrĩu na thibitarĩ itanda hakuhĩ 500 JM, no tũrakire assembly. Ndĩngĩtuĩka nyingĩ contractorwo atĩ nyingĩ anjĩtie mbeca ingĩ makĩria 30%, na no mbeca icio irĩo ndingĩtĩkĩra. Spika Ndegwa Wahome oigĩte atĩ mageria mothe ma kũrehe ũiguithanio kaunti-inĩ ĩno nĩ maringĩte ihiga, na hĩndĩ ciothe mĩcemanio ĩrageria gwĩtanwo ya gũthinga rũmena rũrũ, Kimemia aregaga gwĩkinyia atekũheana itũmi, na harĩa rĩu maũndũ makinyĩte aratara Ngavana wake ambĩrĩrie gũkũnja kĩbarĩ tondũ mũingĩ nĩ ũmũcanũkĩte na ciĩranĩro ciake citakinyanagĩra. No mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte, kĩĩranĩro gĩa spika kũrĩ Ngavana nĩ atĩ gũtirĩ cia mũingĩ cikũingĩra nda-inĩ yene. Members makoretwo makĩnegena mũno all discrimination mahinyĩrĩrio, amwe nĩ maheo mathabarĩ, amwe matiraheo. Na rĩu kĩrĩro kĩu ona nĩ anake na airĩtu akwa githĩ mũkũrũ kuma kĩrothe nĩ tuge nĩ andũ akwa, no ndingĩenda na ingĩenda maike maũndũ macio me thĩiniĩ. Gũtirĩ MC mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ kũrĩa andũ a Nyandarua gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩ, no tukũrĩa wĩna nduma nene mũno ta ũrĩa twĩnaguo Nyandarua ũkaga o hĩndĩ ya kwĩ hakuhĩ gũkĩa gwitũ nĩ gũgũka.
Ndũgamano cia spika na gavana kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrĩa ciatuthũka ciarahũraga ũrugarĩ wa ũteti kaunti-inĩ ĩno, no na gũtuĩka gavana hinyagĩrĩria atĩ spika no mũtũmwo wa andũ arĩa mehotorete kwagagia ũtongoria wake nĩguo ndakonekane ta he wĩra araruta. Macokio ma spika hĩndĩ ciothe makindĩraga atĩ kĩrĩa marorania na Kimemia nĩ ũrũgamĩrĩri wa ũici no hahami wa mbeca iria ciagĩrĩire kwarahũra na gũkũria Nyandarua. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.